Ate niko kidogo. Dirina ugen kukidogo. Rirare igongona heart breaking igongona ria maithori na rira ihuritwo ni ihoru ringi muno na ni igongona ringi Miriam wa muthungu. Miriam ni akoretwo amenyekete gwa kahinda riu na ni kuma riria akorirwo akirekerire rwimbo rwake rwa mbere na rura rugitagwo ihuru. Rwimbo rũu rwakorirwo rũgĩthiĩ vairo makĩria mũno hĩndĩ ya igongona ya kũhurũkia mũthuri wake na ũrĩa wakĩũĩkaine ta Pastor Muthũngũ na arĩ mũhunjia wa kanitha wa kũrĩa mwena wa Gatundu ya PCA. Na mũthenya wa mathiko nĩrĩo rwimbo rũu rwakorirwo rũgĩtambio na kũhunjio mũno na andũ magĩkorwo makĩenda Miriam mũno na nginyagia thutha ũyũ nĩ akoretwo akĩrekereria nyĩmbo ingĩ nyingĩ iria andũ makoretwo makĩamũkĩra na wendo mũingĩ mũno na gũci appreciate kũrĩa itikaraga itakinyĩtie over 1 million views ta rũrĩa arĩga gũkorwo akĩrekereria na rĩroreirwo nĩ makĩria ma andũ 1,500 mweri ũmwe tu kuma arũrekereria. Miriam augaga atĩ nyĩmbo ciake acinaga kũringana na maũndũ marĩa aragerera na maingĩ agĩkoragwo akĩarĩirio direct nĩ Ngai. Ona gũtuĩka rĩmwe nĩ augaga atĩ rwĩmbo rũu rwa ihuru nĩ aiguaga ta rwĩ wakorirwo akĩprofesaĩra mũtũrĩre wake makĩria harĩa akĩgwetaga mũtumia wa ndigwa. No agĩkiuga atĩ angĩkorwo ũcio wakĩrĩ mũbango wa Ngai ndamakaga na auga Ngai nĩwe ũgũtũra nake hĩndĩ ciothe. Na rĩu kũrakĩrĩ na igongona rĩa kĩeha mũno mũciĩ kwa Miriam wa Muthũngũ na andũ maragĩkorwo makĩyumĩria na njĩra nene gũthiĩ o na mbere na kũmũmĩrĩria na kũmwandĩkĩra ciugo thaka mũno. Itanakuonia ciĩgiĩ igongona rĩrĩ rĩa ihoru mũno ngwenda gũkũĩhoya kindly angĩkorwo wĩ mũgeni gũkũ like video ĩno subscribe ũkariganĩrwo nĩ gũtana notification bell na nĩgetha rĩrĩa rĩothe ndekĩra video ingĩ njerũ ta ici ũkanotifyagwo wĩ wa mbere na ũrĩcionaga oro hĩndĩ ĩyo immediately ndaciĩkĩra. Igongona rĩrĩ rĩa kĩeha rĩa Miriam wa Muthũngũ rĩrarĩ rĩa kũririkana mũthuri wake mĩaka ĩrĩ kuma rĩrĩa agĩkorirwo akĩhurũka na arakorwo agĩkĩraga video makĩrĩ harĩa mamũhurũkirie hamwe na ciana ciake makĩigĩrĩra mahũa. Ngwenda wĩrorega video gaka na kindly make sure na wa like na share. Who I am, I'm making a